Thank you so much nĩ gũcoka na gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, na angĩkorwo wacemania na channel ĩno rita rĩa mbere, make sure nĩ wa subscribe. Tũraria ndeto cia Hellen Muthoni kũrĩ Mary Lincoln, na Hellen Muthoni nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca watheru na no presenter wa TV gospel show thĩinĩ wa TV ya Inooro, show ya Rurumuka ĩrĩa mekaga na DJ Covenant. Na gũkũ arũmĩrĩri a Mary Lincoln magĩthiaga na mbere kũmũikĩria mĩario na kũmũria ciũria nditũ nĩ ũndũ wa mbica akorwo akĩkĩra mĩtandao-inĩ yake thutha wa gũthiĩ mathiko kũrĩa Nyĩrĩ. Hellen nĩ akenetio nĩ kĩheo kĩa mũini ũyũ ũretwo Mary Lincoln, makĩria ũrĩa arainire hĩndĩ ya mathiko macio kũrĩa Nyĩrĩ, na athiĩ na mbere kũikĩria Mary Lincoln ndũmĩrĩri ya mwanya mũno ya kũmũ encourage na gũkorwo akĩmũ congratulate nĩ wĩra wake mwega wa ũini. Na Hellen nĩ andĩkĩire Mary Lincoln akamwĩra, "Wow, truly your gift has taken you to the kings. Keep up, mama, proud of you." Koguo arũmĩrĩri ake makĩonaga tu nĩ arahũrwo mbica na arũme, Hellen Muthoni nĩona mwena ũngĩ wa mbica ici, akiuga atĩ truly kĩheo gĩkĩ gĩake kĩa ũini nĩ kĩratũma akorwo akĩrĩanĩra na anene gũkũ bũrũri-inĩ, na akamwĩra thiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega, na akamwĩra nĩ aretĩĩra wĩra ũcio wake. Mary Lincoln ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ akorwo akĩamũkĩra message ĩyo ya Hellen Muthoni na akorwo akĩmĩ-reply na akorwo akĩmwandĩkĩra, "Hellen Muthoni Kenya, thanks a lot, sweet," na akorwo agĩkĩra emoji cia tũmoko twa gũcokia ngatho. Kuona ũnyitanĩri wa aini acio erĩ, arũmĩrĩri a Mary Lincoln nĩ makorwo makĩaria mũno na makorwo magĩkena na makorwo makiumbũra ũrĩa makenagio nĩ nyĩmbo cia both Mary Lincoln na Hellen Muthoni. Na kũrĩ mũndũ ũtanakorwo agĩtigwo thutha na wakorwo agĩkinyĩrwo nĩ message cia atumia erĩ, Mary Lincoln na Hellen Muthoni, na ti ũngĩ nĩ Gathee wa Njeri, na nĩ akorwo agĩikia comment yake hau comment section, na makĩria akorwo akĩaria na Mary Lincoln nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ararutire kũrĩa Nyĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma brother ya DP Rigathi wa Gachagua. Na Mary Lincoln thutha wa kuona message ĩyo ya Gathee wa Njeri nĩ akorwo akĩmĩcokia ndeto ciatũma andũ harĩa comment section makorwo makĩgarũrĩra ciũria icio nditũ na makorwo makĩ congratulate Mary Lincoln nĩ wĩra mwega ararutire wa kũina mathiko-inĩ macio. Nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, nĩ tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.